Johana wa mbere gũtarĩria. Marũa ma mbere ma Johana mendaga kũhingia maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere nĩ kũũmĩrĩria andũ arĩa marĩthomaga maikarage marĩ na ngwatanĩro na Ngai o hamwe na mũrũwe Jesũ Kristo. Wa kerĩ nĩ kũmamenyithia ũgwati wa kũrũmĩrĩra morutani ma maheni marĩa mangĩthũkia ngwatanĩro yao na Ngai. Ũrutani ũcio wa maheni wĩna mũthingi waguo harĩ wĩtĩkia atĩ ũrumaga harĩ kũnyitanĩra na maũndũ ma thĩ, na kwoguo Jesũ mũrũ wa Ngai ndangĩagĩkorirwo e mũndũ. Arutani acio moigaga atĩ kũhonoka nĩ kuohorwo kuma harĩ gwĩtanga na maũndũ ma thĩ ĩno. Ningĩ nĩ marutanaga atĩ ũhonokio ndũnyitanĩte na mĩtugo mĩega ona kana kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ. Mwandĩki wa marũa maya nĩ areganĩte na morutani macio, agakiuga atĩ Jesũ Kristo arĩ mũndũ biũ, na nĩ oigaga agwatĩirie mũno atĩ andũ othe arĩa metĩkĩtie Jesũ Kristo na makenda Ngai no mũhaka mendanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Maũndũ marĩa marĩ marũa-inĩ maya nĩ gũtarĩria 1 nginya 4, ũtheri na nduma, 1, 5 nginya 2, 29, ciana cia Ngai na ciana cia ngoma, 3, 1 nginya 24, ũhoro wa ma na wa mahĩtia, 4, 1 nginya 6, muoroto wa wendo, 4, 7 nginya 21, wĩtĩkio wa ũhotani, 5, 1 nginya 21. Johana wa mbere 1, kiugo kĩa muoyo. Tũramwandĩkĩra ũhoro ũkoniĩ kiugo kĩa muoyo ũrĩa ũtũire kuo kuma o kĩambĩrĩria. We kiugo ithuĩ nĩ tũmũiguĩte na nĩ tũmuonete na maitho maitũ, na tũkamwĩrorera ona tũkamũhutia na moko maitũ. Hĩndĩ ĩrĩa muoyo ũcio waguũranĩirio nĩ twawonire, na nĩkĩo twaragia ũhoro waguo tũkĩmwĩraga ũhoro wa muoyo wa tene na tene ũrĩa warĩ hamwe na Ngai Ithe, o ũrĩa twamenyithirio ithuĩ. Ũndũ ũrĩa ithuĩ tweyoneire na tũkĩiguĩra nĩguo tũmũmenyithagia ũhoro waguo, nĩgetha ona inyuĩ mũnyitanĩre na ithuĩ ngwatanĩro-inĩ ĩrĩa tũkoragwo nayo na Ngai Ithe na mũrũwe Jesũ Kristo. Tũramwandĩkĩra ũndũ ũyũ nĩgetha gĩkeno gitũ gĩtuĩke gĩkinyanĩru. Ngai nĩ ũtheri. Ũhoro ũyũ nĩguo ithuĩ twaiguire kuma kũrĩ mũrũwe, nĩguo tũmũmenyithagia atĩ Ngai nĩ ũtheri na thĩinĩ wake gũtirĩ gatumo ona kanini. Tũngiuga atĩ twĩna ngwatanĩro nake na tũkoragwo tũikarĩte o nduma-inĩ, nĩ tũrahenania na ciugo na ciĩko citũ. No tũngĩikara ũtheri-inĩ ta ũrĩa we arĩ ũtheri-inĩ, tũrĩkoragwo na ngwatanĩro gatagatĩ-inĩ gaitũ, nayo thakame ya mũriũ Jesũ nĩ ĩrĩtũtheragia tũgathirwo nĩ mehia mothe. Tũngiuga atĩ tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na tũtirĩ na ũhoro wa ma thĩinĩ witũ. No tũngiumbũrĩra Ngai mehia maitũ, nĩ egũtuohera na atũtherie mehia maitũ mothe, tondũ we nĩ ahingagia ũrĩa eranĩire na nĩ wa kĩhoto. Tũngiuga atĩ tũtihĩtĩtie, tũgũtua Ngai wa maheni na ũhoro wake ndũrĩ thĩinĩ witũ. Johana wa mbere 2, Kristo mũteithia witũ. Ũhoro ũyũ nĩ inyuĩ twana twakwa ndĩrandĩkĩra nĩgetha mũtikehagie. No rĩrĩ, mũndũ angĩhia, twĩna ũrĩa tũthaithanagĩrĩra harĩ Ngai Ithe, na nĩwe Jesũ Kristo ũrĩa mũthingu. Kristo nĩwe ũtũmaga tuoherwo mehia maitũ na to maitũ moiki, no nĩ ona mehia ma andũ othe. Korwo twathĩkĩra maathani ma Ngai, no tũkorwo twĩna ma atĩ nĩ tũmũmenyete. Mũndũ ũrĩa ugaga atĩ nĩ amũĩ na ndarathĩkagĩra maathani make nĩ wa maheni na ndarĩ na ũhoro wa ma thĩinĩ wake. No ũrĩa wathĩkagĩra ũhoro wake, ũcio thĩinĩ wake nĩ akoragwo endete Ngai na wendo ũrĩa mũkinyanĩru. Ũũ nĩguo tũngĩhota kũmenya na ma atĩ twĩ rũmwe na Ngai na njĩra ĩno. Mũndũ ũrĩa ugaga atĩ aikaraga thĩinĩ wa Ngai agĩrĩirwo nĩ gũikaraga ta ũrĩa Jesũ Kristo aikaraga. Rĩathani rĩrĩa rĩerũ. Endwa akwa, rĩathani rĩrĩ ndĩramwandĩkĩra ti rĩerũ, no nĩ rĩrĩa ikũrũ mũtũũraga narĩo kuma o kĩambĩrĩria. Rĩathani rĩu ikũrũ nĩ ũhoro o ũrĩa mũrĩkĩtie kũigua, no rĩrĩ nĩ rĩathani rĩerũ ndĩramwandĩkĩra. Nake Kristo o hamwe na inyuĩ nĩ onanĩtie atĩ ũndũ ũcio nĩ wa ma. Nĩ amu nduma nĩ ĩrehera na ũtheri ũrĩa wa ma nĩ ũramũrĩka. Mũndũ ũrĩa ugaga atĩ e ũtheri-inĩ na nĩ athũire mũrũ kana mwarĩ wa ithe arĩ o nduma-inĩ. Mũndũ ũrĩa wendete mũrũ kana mwarĩ wa ithe akoragwo arĩ ũtheri-inĩ, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wĩ thĩinĩ wake ũngĩtũma mũndũ ũngĩ ehie. No mũndũ ũrĩa ũthũire mũrũ wa ithe e nduma-inĩ na akoragwo akĩgerera nduma-inĩ na ndoĩ kũrĩa arathiĩ, nĩ amu nduma nĩ yamũtuire mũtumumu. Ndĩramwandĩkĩra inyuĩ twana twakwa nĩ tondũ nĩ muoheirwo mehia manyu nĩ ũndũ wa ũrĩa Kristo ekire. Ndĩramwandĩkĩra inyuĩ maithe nĩ tondũ nĩ mũĩ ũrĩa ũtũũraga muoyo kuma o kĩambĩrĩria. Ndĩramwandĩkĩra inyuĩ andũ ethĩ nĩ tondũ nĩ mũhotete ũrĩa mũũru. Ndĩramwandĩkĩra inyuĩ ciana ciakwa
nĩ tondũ nĩ mũĩ Ngai ithe. Ndĩramwandĩkĩra inyuĩ maithe nĩ tondũ nĩ mũĩ ũrĩa ũtũũraga muoyo kuma o kĩambĩrĩria. Ndĩramwandĩkĩra inyuĩ andũ ethĩ nĩ tondũ mwĩna hinya na ũhoro wa Ngai nĩ ũikaraga thĩinĩ wanyu na nĩ mũhotete ũrĩa mũũru. Mũtikae kwenda thĩ kana indo iria ikoragwo kuo. Mũndũ ũrĩa wendete thĩ ndendete Ngai ithe. Amu maũndũ mothe ma thĩ ta merirĩria ma mwĩrĩ, ma maitho ona kana mwĩtĩo nĩ ũndũ wa indo cia gũkũ thĩ. Macio mothe matikoragwo moimĩte kũrĩ Ngai ithe, nĩ ma gũkũ thĩ. Thĩ o hamwe na merirĩria mayo nĩ gũthira irathira, no mũndũ ũrĩa wĩkaga wendi wa Ngai atũũraga tene na tene. Thũ ya Kristo, ciana ciakwa, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa mũthia, na rĩrĩ o ta ũrĩa mwaiguire atĩ thũ ya Kristo nĩ ĩgoka, rĩu thũ cia Kristo nĩ nyingĩ ciũkĩte, na koguo nĩ tũkĩmenyete atĩ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa mũthia. Andũ acio nĩ meherete ngwatanĩro-inĩ itũ tondũ matiarĩ ayo. Korwo marĩ a ngwatanĩro itũ nĩ mangĩikarĩte hamwe na ithuĩ, no meherire nĩgetha kuoneke wega atĩ matiarĩ a ngwatanĩro itũ. Ĩndĩ inyuĩ mũitĩrĩirio Roho Mũtheru nĩ Kristo. Ĩndĩ inyuĩ nĩ mũitĩrĩirio Roho Mũtheru nĩ Kristo, na koguo inyuothe nĩ mũmenyete ũhoro wa ma. Niĩ ndiramwandĩkĩra atĩ tondũ mũtiũĩ ũhoro wa ma, no ndĩramwandĩkĩra tondũ nĩ mũĩ na mũgakorwo mũmenyete atĩ gũtirĩ maheni moimaga ũhoro-inĩ wa ma. Mũndũ ũrĩa ũkĩhenanagia nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrĩa wothe ugaga atĩ Jesũ ti Kristo. Mũndũ ũcio nĩwe thũ ya Mesia na nĩ areganĩte na Ngai ithe na mũriũ. Ũrĩa ũreganĩte na mũriũ nĩ areganĩte na ithe, na ũrĩa wĩtĩkĩrĩte mũriũ nĩ etĩkĩrĩte ithe o nake. Ũhoro ũrĩa mwaiguire kuma o kĩambĩrĩria rekei ũikare thĩinĩ wanyu. Ũhoro ũcio ũngĩikara thĩinĩ wanyu nĩ mũrĩikaraga mwĩ thĩinĩ wa mũriũ ona mwĩ thĩinĩ wa ithe. Naguo ũndũ ũrĩa Kristo atwĩrĩire nĩ muoyo wa tene na tene. Ndamwandĩkĩra ũhoro ũyũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mendaga kũmũhĩtithia, no rĩrĩ roho ũrĩa mwaitĩrĩirio nĩ Kristo e thĩinĩ wanyu, na koguo roho ũrĩa mwaitĩrĩirio nĩ Kristo e thĩinĩ wanyu, na koguo mũtirĩ na bata wa kũrutwo ũndũ nĩ mũndũ, nĩ amu roho ũcio nĩ amũrutaga maũndũ mothe ma ma no ti ma maheni. Na koguo ta ũrĩa amũrutĩte ikaragai mwĩ thĩinĩ wa Kristo. Atĩrĩrĩ twana twakwa, ikaragai mwĩ thĩinĩ wake nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa agoka tũgakorwo tũrĩ na ũmĩrĩru, tũtikanehithe nĩ gũconoka. Angĩkorwo nĩ mũĩ atĩ Kristo nĩ mũthingu, kĩmenyagei atĩ mũndũ ũrĩa wĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire nĩ mwana wa Ngai. Yohana wa mbere 3, ciana cia Ngai, onai wendo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo kinya tũgetagwo ciana ciake. Hatirĩ nganja tũrĩ ciana ciake. Kĩrĩa gĩatũmire andũ a thĩ mage gũtũmenya nĩ tondũ nĩ magire kũmũmenya we. Wendo wakwa, ithuĩ rĩu twĩ ciana cia Ngai na gũtirĩ kũramenyeka wega biũ kũrĩa tũgakorwo tũhana thutha-inĩ, no nĩ tũĩ atĩ rĩrĩa Kristo akonekana tũgakorwo tũhana take, tondũ nĩ tũkamuona o ta ũrĩa ahana kũna. Mũndũ wothe ũkoragwo amwĩrĩgĩrĩire nĩ gwĩtheria etheragia o ta ũrĩa Kristo nake mũtheru. Mũndũ wothe wĩhagia nĩ watho wa Ngai ehagia, nĩ tondũ kwĩhia nĩ kũregana na watho. Nĩ mũĩ atĩ Kristo onekanire nĩgetha tuoherwo mehia, na thĩinĩ wake gũtirĩ mehia. Koguo mũndũ wothe wĩikaraga thĩinĩ wa Kristo ndarĩ hingo ehagia, no mũndũ wothe wĩhagia ndarĩ amuona ona ndamũĩ. Twana twakwa, mũtigetĩkĩre kũhenio nĩ mũndũ ona ũrĩkũ. Mũndũ ũrĩa wĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire nĩ mũthingu o ta ũrĩa Kristo e mũthingu, no mũndũ wothe wĩhagia nĩ wa ngoma, nĩ tondũ ngoma atũũraga ehagia kuma o kĩambĩrĩria. Kĩrĩa gĩatũmire mũriũ wa Ngai oke gũkũ thĩ nĩgetha athũkie wĩra wa ngoma. Gũtirĩ mwana wa Ngai ũthiaga na mbere kwĩhia nĩ ũndũ Ngai ũkoragwo thĩinĩ wake. Ndangĩhota kwĩhia nĩ tondũ aciarĩtwo nĩ Ngai. Ũndũ ũyũ ngũgweta nĩguo wonanagia wega ũtiganu wa ciana cia Ngai na ciana cia ngoma. Mũndũ wothe wĩkaga ũrĩa ũtagĩrĩire kana ũthũire mũrũ wa ithe ti mwana wa Ngai. Endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa mũiguĩte kuma o kĩambĩrĩria nĩ ĩno: no mũhaka twendanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tũtiagĩrĩirwo nĩ kũhana ta Kaini ũrĩa warĩ wa ũrĩa mũũru, ũrĩa woragire mũrũ wa nyina Habili. Amũragire nĩkĩ? Amũragire nĩ tondũ ciĩko ciake we mwene ciarĩ njũru, no cia mũrũ wa nyina ciarĩ njega. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, andũ a gũkũ thĩ mangĩmũmena rĩ, mũtikamake. Ithuĩ nĩ tũĩ atĩ nĩ tũtiganĩte na gĩkuũ tũgatonya muoyo-inĩ. Tũĩ ũguo tondũ nĩ twendete ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Mũndũ ũrĩa ũtendanaga atũũraga gĩkuũ-inĩ.
Ningĩ mũndũ wothe ũthũire mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mũragani, na nĩ mũkĩũĩ atĩ gũtirĩ mũragani ũkoragwo na muoyo wa tene na tene thĩinĩ wake. Ũndũ ũrĩa ũtũmaga tũmenye ũrĩa wendo ũhana nĩ ũyũ, atĩ Kristo nĩ arutire muoyo wake nĩ ũndũ witũ. Nĩ ũndũ ũcio ona ithuĩ nĩ tũkĩagĩrĩirwo nĩ kũruta mĩoyo itũ nĩ ũndũ wa ariũ na aarĩ a ithe witũ. Ĩndĩ mũndũ angĩkorwo arĩ na indo nyingĩ one mũrũ kana mwarĩ wa ithe arĩ na thĩna arege kũmũteithia-rĩ, angĩkiuga nĩ akĩendete Ngai atĩa, twana twakwa, tigagai kwendana o na mĩromo tu. Rekei wendo wanyu ũkoragwo arĩ wendo wa ma ũrĩa wonanagio na ciĩko. Kũũmĩrĩria mbere ya Ngai. Ũũ nĩguo tũmenyaga atĩ tũrĩ a ũhoro wa ma, o nacio ngoro citũ igakorwo itarĩ na nganja mbere ya Ngai. Thamiri citũ ingĩkorwo nĩ iratũtuĩra, nĩ gũkorwo Ngai nĩ mũnene gũkĩra thamiri citũ na nĩoĩ maũndũ mothe. Koguo andũ akwa, angĩkorwo thamiri citũ itiratũtuĩra, nĩ tũrĩkoragwo na ũmĩrĩru mbere ya Ngai. Ngai nĩ atũheaga kĩrĩa twamũhoya, nĩ tondũ nĩ tũrũmagĩrĩra maathani make na nĩ twĩkaga maũndũ marĩa mamũkenagia. Rĩathani rĩake nĩ atĩ twĩtĩkie mũriũ wake Jesũ Kristo na twendanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa Kristo atwathire. Andũ othe arĩa maathĩkagĩra maathani ma Ngai matũũraga thĩinĩ wa Ngai, nake agatũũra thĩinĩ wao. Na rĩrĩ, tũmenyaga atĩ Ngai aikaraga thĩinĩ witũ nĩ ũndũ wa Roho ũrĩa atũhete. Johana wa mbere 4. Roho ũrĩa wa ma na ũrĩa wa maheni. Endwa akwa, tigai gwĩtĩkagia andũ othe arĩa moigaga atĩ mena roho, no ambagai kũmarora wega mũmenye kana roho ũrĩa menaguo umĩte kũrĩ Ngai. Nĩamu anabii aingĩ a maheni nĩ mathiĩte thĩ yothe. Ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa mũrĩkũũranaga roho wa Ngai nayo. Mũndũ wothe umbũraga atĩ Jesũ Kristo okire arĩ mũndũ, ena roho ũrĩa umaga kwĩ Ngai. Mũndũ ũrĩa ũtoimbũraga Jesũ ndarĩ na roho ũrĩa umaga kwĩ Ngai. Roho ũrĩa arĩ naguo nĩ roho ũrĩa umaga gwĩ thũ ya Kristo, ũrĩa mwerirwo atĩ nĩ ũroka na rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũka gũkũ thĩ. No inyuĩ twana twakwa mũrĩ a Ngai na nĩ mũhotete anabii acio a maheni, nĩamu roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu ena hinya gũkĩra ũrĩa wa gũkũ thĩ. Anabii acio a maheni maragia ũhoro wa maũndũ ma gũkũ thĩ, nao andũ a gũkũ thĩ makamathikĩrĩria nĩ tondũ o nĩ a gũkũ thĩ. No ithuĩ tũrĩ a Ngai, mũndũ wothe ũĩ Ngai nĩ atũthikagĩrĩria, no mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũngai ndatũthikagĩrĩria. Ũguo nĩguo tũmenyaga roho wa ma na roho wa maheni. Ngai nĩ wendo. Endwa akwa, rekei twendanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ tondũ wendo nĩ wa Ngai. Na mũndũ ũrĩa wendanaga nĩ mwana wa Ngai na nĩoĩ Ngai. Mũndũ ũrĩa ũtendanaga ndoĩ Ngai, nĩamu Ngai nĩ wendo. Ngai nĩ atuonirie wendo wake nĩ ũndũ nĩ atũmire mũrũ wake wa mũmwe gũkũ thĩ nĩgetha tũtũũre muoyo. Wendo ũhana ta ũũ: ithuĩ ti ithuĩ twendire Ngai, no nĩwe watwendire agĩtũma mũrũwe oke nĩgetha atuĩke igongona rĩa mehia maitũ. Endwa akwa, angĩkorwo ũguo nĩguo Ngai atwendire, no mũhaka ona ithuĩ tũkĩendanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wona Ngai, no tũngĩendana mũndũ na ũrĩa ũngĩ, Ngai arĩtũũraga thĩinĩ witũ, naguo wendo wake nĩ ũrĩkinyanagĩra thĩinĩ witũ. Ũndũ ũrĩa ũtũmaga tũmenye na ma atĩ tũikaraga thĩinĩ wa Ngai nake agaikara thĩinĩ witũ nĩ atĩ nĩ atũhete roho wake, na ithuĩ nĩ tweyoneire na nĩ tũumbũraga atĩ Ngai ithe nĩ atũmire mũriũ oke ahonokie andũ a thĩ. Mũndũ wothe umbũraga atĩ Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai aikaraga thĩinĩ wa Ngai, nake Ngai agaikara thĩinĩ wake. Koguo ithuĩ nĩ tũĩ na nĩ twĩtĩkĩtie wendo ũrĩa Ngai atwendete naguo. Ngai nĩ wendo, na mũndũ ũrĩa ũikaraga endanĩte aikaraga thĩinĩ wa Ngai, nake Ngai agaikara thĩinĩ wake. Wendo ũtuagwo mũkinyanĩru thĩinĩ witũ nĩgetha tũkagĩa na ũmĩrĩru rĩrĩa mũthenya wa ituĩro ũgakinya, amu o ta ũrĩa Kristo ahana noguo na ithuĩ tũhana twĩ gũkũ thĩ. Wendo ndũrĩ guoya, wendo ũrĩa mũkinyanĩru nĩ ũingataga guoya wothe. Mũndũ ũrĩa wĩtigagĩra ndakoragwo na wendo mũkinyanĩru, tondũ guoya ũkoragwo ũkonainie na iherithia. Ithuĩ twendanaga nĩ tondũ Ngai nĩ atwendire o mbere. Mũndũ angiuga atĩ nĩ endete Ngai na nĩ athũire mũrũ kana mwarĩ wa ithe, ũcio nĩ wa maheni. Nĩamu mũndũ ũrĩa ũtendete mũrũ wa ithe ũrĩa arahota kuona ndangĩhota kwenda Ngai ũrĩa atarĩ ona. Rĩathani rĩrĩa Kristo atũhete nĩ rĩrĩ: mũndũ ũrĩa wendete Ngai no mũhaka ende mũrũ kana mwarĩ wa ithe. Johana wa mbere 5. Kũhota thĩ.
Mũndũ wothe wĩtĩkĩtie atĩ Jesũ nĩwe Kristo nĩ mwana wa Ngai, na ũrĩa wendete mũciari nĩendete ona mwana wake. Ũguo nĩguo tũngĩkĩhota kũmenya atĩ nĩtwendete ciana cia Ngai, nĩ kwenda Ngai na gwathĩkĩra maathani make. Nĩamu kwenda Ngai nĩ gwathĩkĩra maathani make, namo maathani make ti maritũ. Mwana o wothe wa Ngai nĩahotaga thĩ, tũhotaga thĩ na njĩra ya wĩtĩkio witũ. Nũũ ũngĩhota thĩ? No mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie atĩ Jesũ Kristo nĩwe mũrũ wa Ngai. Ũira ũkoniĩ Jesũ Kristo. Jesũ Kristo nĩwe mwene wokire na maaĩ ma kĩbatithio gĩake na thakame ya gĩkuũ gĩake. We ndokire na maaĩ me moiki, no okire na maaĩ na thakame. Roho we mwene nĩ mũira, amu roho nĩwe ũhoro wa ma. Ũhoro ũyũ ũkoragwo wĩna aira atatũ, na nĩo roho, maaĩ na thakame. Aira acio atatũ marutaga ũira ũhanaine. Nĩtwĩtĩkagia ũira wa andũ, no ũira wa Ngai nĩũkoragwo wĩna hinya mũno makĩria. Nake nĩarutĩte ũira ũyũ ũkoniĩ mũriũ. Koguo mũndũ o wothe wĩtĩkagia mũrũ wa Ngai nĩakoragwo ena ũira ũcio thĩinĩ wake. No mũndũ o wothe ũtetĩkĩtie Ngai nĩamũtuĩte wa maheni, nĩamu nĩareganĩte na ũira ũrĩa Ngai arutaga wa mũriũ wake. Ũira ũcio nĩguo ũyũ: Ngai nĩatũheire muoyo wa tene na tene, na muoyo ũcio ũkoragwo thĩinĩ wa mũriũ. Mũndũ o wothe wĩna mũriũ ena muoyo, no mũndũ o wothe ũtarĩ na mũrũ wa Ngai ndarĩ na muoyo. Muoyo wa tene na tene nĩ inyuĩ mwĩtĩkĩtie mũrũ wa Ngai ndĩrandĩkĩra ũhoro ũyũ, nĩgetha mũmenye atĩ mwĩna muoyo wa tene na tene. Ithuĩ nĩtũkoragwo twĩna ũmĩrĩru harĩ Ngai, nĩũndũ twĩna ma atĩ nĩatũiguaga tũngĩmũhoya kũringana na wendi wake. Angĩkorwo nĩtũĩ na ma atĩ nĩatũiguaga rĩrĩa twamũhoya, nĩtũkĩũĩ atĩ nĩatũheaga kĩrĩa gĩothe twamũhoya. Mũndũ angĩona mũrũ kana mwarĩ wa ithe agĩka rĩhia rĩtangĩtũma akue, nĩamũhoere na Ngai nĩekũhe mũrũ kana mwarĩ wa ithe ũcio muoyo. Ũndũ ũcio wĩkĩkaga kũrĩ andũ arĩa mehia mao matangĩtũma makue. No nĩ kũrĩ rĩhia rĩngĩtũma mũndũ akue, na ndinoiga atĩ mũndũ no ahoe nĩũndũ wa rĩhia ta rĩu. Gwĩka ũndũ o wothe mũũru nĩ mehia, no nĩ kũrĩ mehia matangĩtũma mũndũ akue. Nĩtũĩ atĩ gũtirĩ mwana ona ũmwe wa Ngai ũtũũraga ehagia, nĩ tondũ nĩamenyagĩrĩrwo nĩ mũrũ wa Ngai, na ũrĩa mũũru ndangĩkĩmũhutia. Ithuĩ nĩtũĩ atĩ tũrĩ a Ngai, ona akorwo thĩ yothe yathagwo nĩ ũrĩa mũũru. Nĩtũĩ atĩ mũrũ wa Ngai nĩokĩte na nĩatũhete ũũgĩ wa kũmenya Ngai ũrĩa wa ma. Ithuĩ tũikaraga twĩ thĩinĩ wa Ngai ũrĩa wa ma, ona tũrĩ thĩinĩ wa mũrũwe Jesũ Kristo. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa wa ma, na nowe muoyo wa tene na tene. Twana twakwa, mwĩmenyererei ngai cia mĩhianano.